We hau ni urafatara kireba we mwanake we muiretu we muthuri kana mutumia horera tondo kadere official 254 manyitanire na aizo wa kigoco nime haha nigetha makoro magigufacirira ni na ireba ni turendia ireba thaka theru na ireba ungikenerera nduge ungienda gutukora ni ugutukora haria nenda ine ciothe ciokinyaniria kana utuhurire thimo kugerera 0718 819 820 na ya aizo wa kigoco ni 0724 844 011 ogehora na baisio maundu mothe ni megukoro magigufacira na ungikoro haria hothe uri kireba giaku ni gigukinyira ndugituhurire na baisio 0718 819 820 ya aizo wa kigoco ni 0724 844 011 nyitanira na ithue na maundu mothe ni megukoro magithi oro wega tuhurire na baisio na ireba ciaku ni cigukinyira na thayu